Kwanakorwo na muhatikano wa arutwo magietha mieke mathukuru-ini matiganite ma urigitani, indi riu thina uyu ni ukunyiha kuona macukuru maya no marongerereka. Maturite mahangaikite, angi tukaigua meri doreti, angi mena ku na angi makaga matura macaragia ikaga. Na riu ni ndaiguite intake mamba kuoya 30% moyaga locals. Koguo ni ndrone tuguteithika na njira nene. Nini ndathondekire riciria riu na ndarithondekire 2018 na ngithie KMTC na tugikiandika marua na tukiheo. Muthiki wa Waki wa thukuru wa mirongo mugwanja na mugwanja wa KMTC niuruguritio gicigo-ini kia Mûmbunge gia Kangema, kuria warika ni urikoragwo na arutwo makiria ma 2,000 o mwaka. Kuno ni kurehe ukuria munene thiini wa gicigo gia Kangema. Wa mbere andu ni makwandikwo wira, ahuria biashara ni makuona biashara ciao ci igitherema tondu kiambiriria guka andu 2,000. Thukuru uyu kwambiririo na kigina gia CDF muigana wa ciringi mirioni 37 guku thirikari nene kiheana ciringi mirioni magana 2. CDF yakwa igite kando mirioni 30 no twambiriria riu twambiririe na twambiririe gwaka tukwambiriria irathi na laboratory na administrative block. Indo icio ciothe mwisho-ini cukuru ni karia kindu makiria mirioni magana 2. Ni undu ukenereirwo amu andu akangima mari na mwihoko ati thukuru uyu warika ni ugukorwo na uguni munene kuri ona urehe uthii wa na mbere. Ndoa mena tunyumba guku ni makugia na kombori. Ndoa mena biashara guku kangima ni kuona agukigura indo icio na maundu maingi ni maguthii na mbere. Ukenete ni uria thirikari itwikire maundu mega guku ni uria araka thukuru ino na uria araka madometire mana ki cia gutuma riri wa Kangema wonekane. Ni turakena muno twi mabundi ni mawira kuingia guku Kangema. Ours is to ensure that there is adequate security for the machinery and all the materials and even the personnel that will be working around this place. Thukuru uyu urakwo mugunda-ini wa eka 10 na ni ugukorwo urikite ihinda-ini ria mieri 6. Mwaka uyu utanyitwo gukorwo ari kiguni kinene kuri arutwo aria magukorwo magika kothi cia urigitani, kuona thukuru uyu urakwo guku Kangema ni ukuongerera namba ya mathukuru ma arigitani guku bururi-ini. Wakigwa kamuhwa ngunyera niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanyako horo kuma metuni ndigi maguru. Ritwa riakwa ni Mwangi wa Waki.